Mwere kaba kwa Ngai. Mwere kaba JCM. Jesus Christ Ministry. Amen. Reke tuhore mwathani roho witũ rwega. Tũrũgamĩte ũguo na magoro maitũ nĩ ngũria Pastor Julius. Oke nĩguo ũhoere ndungata ya Ngai nĩguo twamũkĩre kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda twapriciti Kameme TV. Reke twapriciti Kameme TV. Nitwa mũnyitoga nĩ oreke gũkũ nĩ JCM. Mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Karibu sana Pastor Julius. Amen. Mwathani agocwo njĩkĩro gwakorwo nĩ ũranyona. Bwana asifiwe. Ega jirani yaku high five mwe gũkũ nĩkuo. Mwĩre wega toretĩkia mwĩre gũkũ. Nona ingenda kuga ciugo ici thĩinĩ wa Matthew 4:4 yugaga nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ maandĩko maugĩte atĩrĩ to irio ciki ingĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ nĩ atũrio nĩ kiugo o gĩothe uga kiugo o gĩothe ĩra ũcio mũriganĩtie kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Bwana asifiwe sana. So mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwamũkĩra kiugo o gĩothe nĩ kuga Ngai akiuga amũkĩra favor nĩ wamũkĩra, akiuga the next level nĩ wathiĩ, akiuga nĩ wahona nĩ wahona, akiuga nĩ watonga nĩ watonga. Kiugo o gĩothe nĩ kuga atĩrĩ to nginya kwarĩria ũrĩa kwarĩria ũyũ onoko kĩrĩa ũbataire tikĩo ũbataire. Ĩra ũcio mũikaranĩtie na kiugo o gĩothe kuma kanua-inĩ ka Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Kwenda tũũrĩre Jesu rũhĩ rwega tũkĩwelcome our senior Reverend Ben thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wĩkĩrĩta hũra rũhĩ wega hũra rũhĩ wega hũra rũhĩ wega. Marutaga watu
Father, we humble before you, King of Kings. Tutire na ciugo mwathani tungihota gukwira kuma neme-ini citu mwathani, ciugo iria ingioneka no tukwirire ni wega. Nataka mtu afunue kinywa chake amwambie Mungu asante. Angalia umbali ambao Mungu amekutoa upate mawazo na upate maneno ya kumwambia asante. Rora uria Ngai agwikiire na kuria kurutite, wone ni ukugia na gitumi gia kumwira ni wega. Ona inywe muratwirorera muri micii kugerera Kameme TV, ona inywe muratwirorera kuma mucii kugerera nenda-ini cia kanitha wa JCM, ni turenda mugie na gitumi gia kwira mwathani ni wega. Taririkana ni andu aigana matigite thi no okimeroragira. Taririkana ni andu aigana mathiete okiri-ini wa mbirira okimeroragira. Taririkana ni andu aigana mathirite okionaga. Nowe Ngai ni akuigite muoyo gia na gitumi gia kumwira ni wega. Ona korwo uri thina-ini, ona korwo uri weru-ini, raise your praise higher than your pain. Let us raise our praises more than our pain. It is today that the Lord has restored us. Ni umothe Ngai atuiguiriire tha, ni umothe Ngai atuonekanire, ni umothe Ngai atuiguiriire tha agatukinyia muthenya wa umothe. Ni wangapi walitutesa na wakatuacha, ni wangapi walitutesa na wakatutusi, lakini Mungu hakuwasikiza, alifanya matendo yake. Ngai witu amukira ngumo na ugoci. Wene we Ngai uri otahotagwo, wene we Ngai uri otagaga hinya, we nduri wainainio ni kindu, wehagirirwo nginya ni iria ria kuona rikora na rigathama. Wene we Ngai uria turaria uhoro wake, wikaga maundu manene mwathani, gutire Ngai ungi tawe. Ni wigocithagia Ngai na nikio twi haha umuthi gukwira ni wega. Inua sauti yako, usimwambie kitu kingine, mwambie asante. Ni wega mwathani, ni wega gaturume ka Ngai, ni wega mwathani, we Ngai ni twakwira ni wega. Mimothe igoro wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciugo nene cia mawe wĩkaga. We mothe, we mothe igoro wa mothe, nĩ tũine mothe igoro wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciugo nene cia mawe wĩkaga. We mothe, we mothe igoro wa mothe, ũnongeria mĩhũmũ mĩerũ ũkĩroko, ũkĩnyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩrwo. Ngaro ciakwa makeria moria danata, mũnongeria mĩhũmũ mĩerũ ũkĩroko, ũkĩnyithia magũrũ makwa kũrĩa oya moko maku mwĩre igoro wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciugo nene cia mawe wĩkaga. We mothe, we mothe igoro wa mothe. Let us celebrate Jesus. Celebrate Jesus. You can do better than that. You can celebrate Jesus.
Father, we thank you. Nataka ushike mikono miwili ya jirani yako. Hii ndiyo tabia yetu katika hili kanisa. Wale ambao ni wageni wetu, aria matucerera umuthi, nyitai moko mocio murigainie. Uguo niguo tunyitanaga kanitha-ini uyu. Ndirenda utumure kanua gaku. Mundu ucio unyitite moko, ndirenda umuhoere. Ndirenda wire Mwathani aririkane mundu ucio unyitite moko. Ndirenda wire Mwathani aiguire tha mundu ucio unyitite moko. Ndirenda wire Mwathani ririkanira mundu uyu umuiguire tha. Shika mtu mkono, omba na mtu, ira Mwathani ririkanira nduga teno yaku yukite kanitha-ini uyu. Ira Mwathani ndaguthaitha njiguira tha na wiguire mundu uyu tha. Kuri mundu ukire kanitha-ini uyu ngoro yake inamete, hoya Ngai ainamure ngoro yake. Kuri mundu wingirire kanitha-ini uyu eciritie ni muthia wake, ira Mwathani amuhe kiambiriria kieru. Kuri mundu wingirire kanitha-ini uyu atoe uria angika, ira Mwathani ndaguthaitha he mundu uyu undu uria angika no muhe kiambiriria kieru. Father, nindanyita moko ma andu aria maratwirorera Mwathani. Ndikigongona-ini giaku ngiguthaitha Mwathani umaririkane. Ngai wa matu-ini umonekanire. O kuria guothe mundu aratwirorera ari ndaguthaitha Ngai wa matu-ini, uria erirĩirie ngoro-ini yake mwikire, uria atanyite ngoro-ini yake mwikire, uria arenda Ngai ndaguthaitha umuhe Mwathani. Ni kuri andu maratwirorera na angi ni arwaru, Ngai witu mahonie, maikarite itini na ingi itanda-ini na angi thibitari, na magekira thimu ciao na TV ciao matwirorere. Ngai githe ndoiguaga wathaithwo ni uthaithikaga. Ngai ndaguthaitha mahonie, Ngai ndaguthaitha maiguire tha, gigongona gia matu-ini ndaguthaitha monekanire. Father, Ngai maiguire tha, ndaguthaitha Mwathani, ndaguthaitha gigongona kia matu-ini maiguire tha, na githe ndoiguaga riria wathaithwo. Aria Mwathani maratwirorera na matindikitwo ni macira, angi marenda gutunywo migunda, angi marenda kuingatwo na ni atumia ndigwa, na angi ni ciana cia nguriai. Ngai ndugetikire undu ucio hotanwo ni thu ciao. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ceceni ya Kameme TV gutukuatha na igoka Mwathani nigetha uhoro uyu ukinyire andu aingi. Ndaguthaitha kuria guothe turerorerwo bururi wa Kenya Mwathani, ndaguthaitha let this service become a blessing to everyone. Ndaguthaitha Ngai wa matu-ini, itikira guthaithika. Mahoya maitu makinyire Ngai, mahoya maitu makinyire Ngai, mahoya maitu makinyire Ngai, niguo ndahoya makinyire Ngai, mahoya maitu makinyire Ngai, mahoya maitu makinyire Ngai, mahoya maitu makinyire Ngai, niguo ndahoya makinyire Ngai, nituoya moko makinyire Ngai, nituoya moko makinyire Ngai, nituoya moko makinyire Ngai, niguo ndahoya makinyire Ngai, matumia ya makinyire Ngai, matumia ya makinyire Ngai, matumia ya makinyire Ngai, niguo ndahoya makinyire Ngai, mathuria ya makinyire Ngai, mathuria ya makinyire Ngai, mathuria ya makinyire Ngai, niguo ndahoya makinyire Ngai,
Masiana situ makinyere Ngai. Masiana situ makinyere Ngai. Masiana situ makinyere Ngai. Negwada oya maki Ngai masiaria itu makinyere Ngai. Masiaria itu makinyere Ngai. Masiaria itu makinyere Ngai. Negwada oya maki Ngai maya maitu makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai. Negwada hoya makinye. Let us celebrate Jesus, JCM. No. We can do better than that. JCM. Let us celebrate Jesus. Hallelujah. Praise Jesus. JCM. Are you here? JCM, are you here? We can do better than that. Even jumping is praising Jesus. Let us celebrate Jesus. Hey! Negenete muthenya wa muthi. Nikumenya wendo wa Mwathani. Utunyitithanĩtie kĩndũ kĩmwe. Ũgatũtua ndungata ciranĩte. Nigenete muthenya wa muthi. Nikumenya wendo wa Mwathani. Utunyitithanĩtie kĩndũ kĩmwe. Ũgatũtua ndungata ciranĩte. Ũrũrũka rĩa mbere ũgeithie mũndũ. Ũrũrũka rĩa mbere ũmwĩmbĩrie. Rĩa gatatũ mũgeithie high five. Rĩa gatatũ mũgeithie high five. Ngendete mũthenya wa ũmũthĩ. Nikumenya wendo wa Mwathani. Ũtũnyitithanĩtie kĩndũ kĩmwe. Ũgatũtua ndungata ciranĩte. Ũrũrũka rĩa mbere ũgeithie mũndũ. Ũrũrũka rĩa mbere ũmwĩmbĩrie. Rĩa gatatũ mũgeithie high five. Rĩa gatatũ mũgeithie. Let us celebrate Jesus together. Hallelujah. Hallelujah. Ndĩrenda ithuothe tũgũke tũrore kamera cia Kameme TV. Tũrore kamera cia Kameme TV. Tũcoke tuoe moko maitũ na igũrũ. Tuge Kameme TV ĩrorathimwo. Ugai Kameme TV ĩrorathimwo. Ugai Kameme TV ĩrorathimwo. Ugai ĩrotherema. Ugai ĩrothiĩ kũraya. Mũcoke rĩu muoe moko manyu. O mũmĩrorete. I want us to celebrate Jesus. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ. Nĩgetha tũmanyite ũgeni hamwe na kanitha witũ wa online. Let us celebrate Jesus and welcome them. Amen. Amen. Wow. Hallelujah. Amen. Now turn to your neighbor. Tell your neighbor, I have missed you. Mwire kiumia kĩgima madikuonete. Ĩra neighbor, nĩ ndakena nĩ kuona harĩa warĩ Sunday no ho rũgamĩte. Mwire my neighbor, nĩ ndakũhoera rĩrĩa ndakũnyita moko. Ndera Mwathani areke ũhotane. Mwire niĩ nĩ ngwendete. Ũcoke wĩnyita haha. Umwere karibu kiti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey. This church is so amazing. Amen.
Ambia huyo mwingine, hii kanisa ni ya kustaajabisha. Mwambie kuanzia mtoto hadi yule mzee kabisa, wote wamejaa furaha. Ucoke umuri kama takoragwo na mathina. Amen. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ. Mac D Entertainment DJs. DJ Mac D. Kameme TV.